Itwa kenire muno itagwa Rebecca Miano uri orugamireire ministry ito ya East Africa iria mweshimu arigathi augire mweshimu wajiko uthi orugamirire maundu majumu yeno yothe muthikanyonage mubunge ha kibibiri tamaka idugamireire East Africa mafururi kenda muhorere mweshimu arigathi apology wenge ne PS wito mweshimu abogwa ni kwendete guka no uhoro iturabangire utuko muhurira ikaruhe aigwe kuri ari na ni atuhe metu ni angurithirie metu ni ngumwira ndirakinya yakwa igana tondu ngwiritwo ngura igana ni munene wakwa kwoguo mwamukire ndi na apology ya muheshimu awito ugwitwo kwenya wathuku kuma kuri akinagop ne kuri America hura iruhiru kinya America ndi na apology ya muheshimu awito witagwo gashagwa otagashagwa tondu ni ngarana wake augire ni pole muno ni arakoretwa thiete thafari icio nicio apology muheshimu arigathi ngitaga governor mama county karibu sana ni wakinya na ni ngukianjitie kwaria ni ngurekia ngunengere nigetha wite governor ndi na apology cia senator witu ni ahetwo wira ni muheshimu witu rigathi tondu ni mwene turarwa na njohi na hwai turari na anake haha fara inyana ni muri atureranire dikuga ageni mekuo na niwe muheshimu arigathierire arugamirire wiro ria wikuria naivasha wa guthondeka mawatho ni mwamukira riu ngwenda kuga ati ni muwe matura maria maragire na thina munene ni maingi migonde yothe rari na ice guku kurahanaga America na kuo gwa itura rimwe ni kuria kwa muheshimu akimunya na ngwirigireire ni aguka tondu mukurini wakianirira ira ni aranjirire ni agero hau getine kou nikuo kurageire na ice ria nyingi fio na itura ria guku diara na matura maria mothe marigiceirie na kuoguo aremi irio ciao ciothe iraku nikuo muheshimu arigathi na gitumi gia kuga tuke muno guku ni tondu no twende atongoria magakinyaga matura ini thiini na marauga thirikari ino ni ya mwanya matire mona ati president deputy president akaga riu guthi wa njohi agoka diara itura ria diara guku wa njohi riu kwoguo ni undu ucio nigetha muheshimu arigathi ukaririkanaga ni wokite diara ni uiguaga ngiuga fara ni uiguaga ngiuga fara yumite kona mbaya ni weno ya diara igathikia mbogo nginyagita fareo ni twendire mafuine no ni twitungikwira meri matatu tariu to no ameona no turirikanire fareo ne ngigia rami andu aya kibibiri uhoro wao wana mwanyitithani neri amuratuhingurire yagita ithwe riu no tuge tukamwitia fareo engi twathirwo hindi iyo engi no tigukiuga ya kariamu ni gukirugama ne kigere hau gatondo guo kawaru uhoro ucio ngi ni thitima muheshimu arigathi ni tukuhoete muno ututeithiririe tondu tukoretwo twina thina wathi nigetha twikirire andu aitu thitima andu aya ingi menduma-ini ona ngimokire majority leader wa hau kabere nginya muheshimu akioni aramaka nginya aranjigwikira thaburi ya mutwe riu ona tureciragia niwe uragiritie mbura yure riu ngwiciria ona ngoma ni muchanganyikire tondu riu ningi aiga thaburi ya ningi mbura iraura ya kiguo ningi iroraga andu riu ona tutingimenya ni mathina mariku koguo andu aya tondu ni masupportete thirikari tungikiuma nduma-ini tondu twitikitie nduma ni ya ngoma no tukene muno ndikwenda gukiria hau ngwenda njite mama county tukwaragia ndagika imwe imwe koguo ukiaria ugutwitira governor nigetha governor nake agitutwarithie hau na mbere na mukihurire mama county karuhi